Muthenya wa kĩrĩ kiumia gĩkĩ ũhingũrĩte ihingo ciothe cia gũtũma thabarĩ ya gũtwarĩra mũingĩ mendekithia ma gũcenjia watho rungu rwa riboti ya BBI yambĩrĩrie. Maspika a mbunge cia kaunti rĩu magĩrĩirwo nĩ gũtwara matua ma mbunge ciao kũrĩ maspika a mbunge ya bũrũri na ya Senate. Na kũringana na watho, mbunge ici cihetwo ihinda rĩa thikũ 90 kwarĩrĩria ndereti ĩno. No na kũrĩ ũguo gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gũtirĩ mogarũrũku merĩgĩrĩirwo na ũitua o rĩothe a mbunge na maseneta mangĩkinyanĩria rĩtigũcenjia na njĩra o yothe mũbango wa gũtabania gĩthurano gĩa kura ya mawoni. No na kũrĩ ũguo kwahota gũkorwo na kĩhĩngĩca kĩngĩkururia mũtaratara wa gũkinyanĩria mendekithia maya gũtuĩka watho, kuona igoti nĩ rĩrĩga kũrũgamia komishoni ya IEBC gũtabania gĩthurano gĩa kura ya mawoni mbere ya macira 7 marĩa marĩ igoti-inĩ matuithanio. Kũngĩkinyanĩria atĩ macira maya nĩ matuithanio na metĩkĩria mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere, IEBC rĩu nĩyo ĩgakorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũhe Kenya mwerekera wa kana nĩ kĩũria kĩmwe kana nĩ ciũria nyingĩ cigakorwo karatathi-inĩ ga kura ya mawoni, na mũthia kũringana na moimĩrĩra President ekĩre kĩrore gĩa gwĩkĩra mogarũrũku gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010. Mbere ĩyo atongoria matiganĩte makĩria arĩa maratindĩka mendekithia maya kwambĩrĩria rĩu megũkorwo magĩthiũrũrũka matũra-inĩ kũgeria kwendia riboti ĩno kũrĩ mũingĩ nĩguo ũkahĩtũkia mendekithia maya. Mbunge ya bũrũri ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtiriha watho wa kura ya mawoni ũrĩa ũkahũthĩrwo kũrũgamĩrĩra mũbango ũyũ na ĩngĩ ĩrĩa ĩkarũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.